Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ agacĩrithĩtie mĩhang'o ya kũmba ngwatanĩro ya kĩũteti ĩrĩa ĩkang'ethanĩra na mũnini wake William Ruto kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa gwetha ũtongoria wa bũrũri ũyũ mwaka ũkĩte. Kũrĩ ũmũthĩ acokanĩrĩirie hamwe atongoria a ciama itiganĩte cia kĩũteti kuma mwohũ wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ arĩ thingira-inĩ wa iregi wa Mombasa. Kũringana na ndũmĩrĩri ya thingira wa iregi ugĩte President atabanirie mũcemanio na atongoria aya nĩguo kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte ma ũkũria bũrũri-inĩ, arĩ hamwe na morũrũ ma kĩng'ũki gĩa COVID-19 kũrĩ bũrũri, njĩra cia kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri ũndũ ũmwe na bata wa gũthingatithia thayũ na ũrũmwe gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri ũyũ. No kũringana na riboti cia gwĩtĩkio mũcemanio nĩ ũmũrĩkire na njĩra nene ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. President akĩrĩkana gũthingata atongoria aya kũgĩa na ũrũmwe mbere ya gĩthurano gĩkĩ nĩguo kũgĩa na mweke mwega wa gũkaiũkia ũhotani, kũrĩa ningĩ erĩkanĩte kũmoria metĩkĩre gũkanyita mbaru mũtongoria wa ODM Raila Odinga gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ mwaka ũkĩte. It is not about where you are. It is about where we are. And the minute you start talking we, that is the basis of success today and into the future. Arĩa macokio atongoria aya na arĩa marĩkĩtie kwanĩrĩra ndigano yao na kĩama kĩa ODM kũrũmĩrĩra kwaga kwĩhokana thĩinĩ wa ngwatanĩro ya NASA, maugĩte nĩ marĩkĩtie kũmba ngwatanĩro yao njerũ ya One Kenya Alliance ĩrĩa maugĩte nĩ meharĩirie kũnyita ũgeni ODM magĩe na ũiguano mwerũ, no mahinyĩrĩria no nginya mambe maranĩrie na ciama ciao mbere ya gũkinyanĩria itua rĩothe. To confirm our irreversible commitment to the One Kenya Alliance in partnership with KANU and any other like-minded Kenyans. As far as we are concerned, NASA is part of our political history. How wonderful it is, to see my brother Stephen being flanked by Chap Chap and NAK. It's beautiful. Huh? Because I will assure you, there is no way a country can move forward if leaders are not together. Nĩ mũcemanio ũtanyĩtwo kũgucĩrĩria mawoni kuma honge itiganĩte cia ũtongoria bũrũri-inĩ, makĩria kuona ũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka kũrugũria kĩoneki gĩake gĩa gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ akiuga nĩwe mwagĩrĩru mũno gũtongoria bũrũri. Kiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.